Kwa matuko maige wagi wa maaĩ matũra-inĩ matiganĩte ukoretwo ũrĩ ũmwe wa mathĩna marĩa magumagira aikari a kaunti ya Machakos, no rĩu nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya mũthia thutha wa tabarĩra ya kũmakinyĩria maaĩ matheru ya Mwala cluster kwerekera kũrĩkĩrĩra. Gavana ya kaunti ya Machakos Wavinyandeti augĩte thirikari ya kaunti yake nĩyo ĩtwarĩte makaya ma wagi wa maaĩ kũrĩ rũhonge rwa ũkũria wa tabarĩra cia maaĩ rwa Tana Athi, na thutha wa makaya mao gũthikĩrĩrio niho marugũrĩtie tabarĩra ĩno ya maaĩ ya Mwala cluster. In future, I see us not having a lot of problems with water in Machakos County, because we as county government have also devolved water from the sub-counties to the ward. In every county now we'll have a water manager. In every ward we'll have a water supervisor who will be having technical people working with them. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ĩno, Wavinyandeti augĩte atĩ irĩtũmagĩra mita cia gũthima maaĩ cia kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra o mũikari arahũthĩra maaĩ na gĩthimi kĩrĩa arabatara. In case there's any problem with the water lines or even the boreholes and all that, they can be repaired immediately, and also reticulating water, taking water closer to the people, and we're also moving to smart meters. Smart meters where at least one will consume what they can afford. Maaĩ maya matanyĩtwo kũguna makĩria ma aikari 100,000 matũra-inĩ ma Kayata, Kangemi, Kitunini, Kivandini na Mwala. Capacity of our treatment plant is 6,600 cubic meters a day. It's going to treat 6,600 cubic meters a day. Then from there, the water is going to be transmitted by gravity 53 kilometers to Kivandini, not to Kivandini, to Kwahindi. That's where our pump station 1 is. Then from the capacity of our pump station is 800 cubic meters. Then it's going to be pumped by solar to Muthei Hills. Tabarĩra ĩno ĩrĩa gũkinyagia na rĩu gĩcunjĩ kĩa 97 nĩkĩo kĩrĩkĩte nĩ ĩratanywo gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari na njĩra ndaya, kuona matiriagaga maaĩ ma mahũthĩro mao ma kĩmũciĩ na morĩmi. These projects are good projects for us. If you come and vandalize a project like this one, what are you doing to yourself? I think when the government invests, it is the responsibility of the people to take care of the investments. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wanjikũ, Wairũngũ.